Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe komishoni ya gĩthurano bũrũri-inĩ IEBC na anyiti itemi angĩ nĩguo kwarĩra mĩbango ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati augĩte atĩ ciama 10 cia kĩũteti harĩ 82 iria ciatwarĩte mĩtaratara yao ya ithurano kũrĩ IEBC citikũheo marũa o nginyagia cihingie mawatho na mĩtaratara ya ithurano cia wamũrani, gũkũ cikĩheo ihinda rĩa thikũ 7 gwĩka guo. Kwaga gũtarĩria ũrĩa mangĩhoreria ngũĩ cingiumĩra kĩama-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte ciama ici cihingĩrĩrio. Areas of non-compliance for the 10 who did not comply they did not include the internal dispute mechanisms in the party nomination rules and also the code of conduct, provision for code of conduct in the party nomination rules. Oho, IEBC nĩ ĩrutĩire ateti na arĩa maratanya kũhũranĩra iturwa cia ũteti gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte mũkana wa kũbanga kana kũgwetanio na harambĩ rĩrĩ ihinda rĩa magongona ta macio rĩathirire tarĩki 9 mweri ũyũ. When that candidate is presenting his papers to the returning officers, and if there's a complaint that will come that so and so you are participating in harambe, then at that point in time the returning officer will not clear that candidate, and if they are aggrieved with that decision, then they will be at liberty to make a complaint to the Commission's Dispute Resolution Committee. Watho wa ithurano ukiuga kwagarara watho wa ihinda rĩrĩ rĩrĩa rĩthiraga mĩeri 8 mbere ya gĩthurano kĩnene no gũtũme mũhũranĩri gĩturwa eherio kĩhĩtahĩtano-inĩ. Watho ũyũ no wa kũgitĩra mũingĩ nĩguo ndũkahingĩcwo meciria na kũmerekeria gũthura mũtongoria mũna. Ngĩribotera Inooro TV, Getwa Karo Kĩnyugo Mwaũra.